Thai thathaya Ngai thai macio ni mo mahoya maria mathiaga na mbere mutitu-ini uyu wa Wangoro uria uri gicigo-ini kia bunge kia Mukurwe-ini kaunti-ini ya Nyeri. Thai thathaya thai mutumia thai ayuku thai na kathai. Mahoya maya matabanagio hindi iria athuri magomana haha kuruta magongona matiganite na guthaitha nyene amahingirie mabataro mao ta mbura. Makirika kuma haha mbura no kuurera. Kuringana na Aikari a Mukurwe-ini mutitu uyu uria wi gicigirira-ini witigiritwo uu ati gutiri mundu ungiuna kana kuoya ruko gukirikana ahota kunyitwo ni king'uki. Guci kuma teneri itiotagwo toni cia kigongona andu acio no marutaga guci no momotaga haha no mundu gwa kuma na mutitu jana kudaga wa guci yote tondu hari mundu warikire gwota arikia gwota no kurarwarire. Victor Ndorofu ni umwe wa athuri aria mari kuo hindi iria magongona matiganite mathiaga na mbere na ni aratariria ikinya gwa ikinya maundu maria mahanikaga kigongona-ini giki. Na mburi athĩnjagwo haha yarĩjagwo mburi ya mwĩrĩ ũmwe ako nĩ njirũ ĩkorwo njirũ yothe ndĩ handũ herũ ako nĩ ndune ĩkorwo ndune yothe na ndĩrakona handũ herũ. Na tondu giki kiari kigongona githeru-ri ti mundu o wothe etikiritio gwika magongona na kuringana na muthe Ndorofu kwari na gikiro kia athuri aria metikirikite kuruta magongona. Ti mũthuri warikare kukana warikare kwa ugerumenya macio kiaro magone andũ akurupio bachara na mũrici wari aganya macio abe akorwo aninete kima kigima atangĩci handu kigongona ari kugina kugina kima kigima atathi handu riu nyama icio no warija handu ariku na nimo mariaga athuri cia kurupio mundu thire mehota makwa ati akurite arahira mutiri matahota guthii acio no mariaga nyama icio aya angi mariaga ikwa na marigu na nduma no ucio unyo mwene gongona. Ndorofu ni aratutamburukiria uria gwathiaga thutha wa magongona macio kurutwo. Riu gongona riu rarika guthira ni hakorwo na nyamu ira gikumu etikitie ati ni Ngai uria wariaga nyama hari nyoka yari haha nene muno akorwo haha na nyoka no metikitie ni wari Ngai tondu nyoka yarikia guka yarikia kunywa maguta macio ni mbura no kurauraga tondu ngumetikitie ati ucio ni Ngai wanyu wari nyama icio. Haya maike burio imemo egeregire kurio rucio kana burio nyama ya ira kurio ni mogwa igongona ria thaha rina mahitia rucio moke na mburi. Ni rugano ruhanaine na ndai no ni matheriamu ni aingi muno mena wira wa maundu macio. Rukuru ungigwa gutire ruku twoyaga tugota na ona hangĩingĩrwo nĩ mũndũ heretwo ndukana ukarutira bata ona ũrĩkũ thĩinĩ wa mutitu ũyũ. Guka njĩraga atĩ nĩ mũtĩ waitĩrĩirio maguta ota kanitha ũrĩa kanitha ciamũragwo onaho nĩ hamũrirwo hagĩitĩrĩrio maguta na hakĩrĩ gũkĩamũrwo hamũrĩrwo Ngai hagũtũra harĩ o hatheru. Hihi athuri a Gikuyu meciragia atia maundu megemainie na magongona ma tene. Riu magongona macio ri ona no magirwo gucokera tondu ri ndarikia kurucuria ora bururi uhana ri kabira ringi itia magongona mao andu amati gongona ri kuma kiwa ni mathomire no gikuma gita gongona wali kula kunge magongona wano marutaga no ni konu wani wakwa no jigo macoke tondu ona gathĩnjagwo haha ni okwa na witikia munene gukira uri kuuri. Ni meririria mathuri acio magongona ma tene macokio no ihoya ria Aikari a Mukurwe-ini ni ati mutitu uyu umenyererwo ni thirikari ya kaunti ya Nyeri na nigetha ageni na njiarwa ciao ikona handu ha kwirahira na guthoma maundu ma tene maria mathiaga na mbere handu ha hairigirwo nigetha ona no tuonage atongoria kana andu maumite kundu kuraihu magiuka haha na kio na county government no ikorwo kione kinya revenue. Kilomita 30 kuma Nyeri tauni gicagi-ini gia Kaharo niho Aikari mararirikana maundu maria monekaga hindi iria athuri moka mutitu-ini uyu wa Wangoro kuria marutaga magongona matiganite na ririo marakiuga ati Agikuyu no nginya macoke bara nginyo nigetha kwigwatira irathimo na nigetha kuhukia maundu me magigi maria marathie na mbere na kuoneka. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri njĩtagwo Wangeshi wa Kariuki.